Kimani ndakwira ndimuthoire in personal grounds no riu murugamo uri ararugama naguo ndagika-ini ino ri niguo ni ata mundu atangieni force njike atia njitikire aca ithuĩ no ithuĩ na mũgĩkũyũ ndagatiga gũtuĩka mũgĩkũrĩ ũyũ aca na mũmbunge wothe wathurire kũingata Gachagua na nĩ ngũcokera ũguo mũmbunge wothe wathurire kũingata Gachagua onawe wembe ni ure ure action geitheka muno mwirori wakwa ngunyite ogeni mithenya wa umuthi nie njitagwo muhia wa maingi na guku ni mitambo-ini ya muhia wa maingi media kana MWM media na karibu sana uthite na mbere kwirora video citu tabarira citu yo koragwo tuhurira njira ya thimu gutwira rugano ruu ni rwega thi na mbere guturehera ngatho cia mwanya oho ni koragwo na kindu gitagwo channel membership ndirona kwina andu mara subscribe na we utoi subscription ya channel ni advantages iriko kana benefits iriko urakorwo ukigina inde watu kana wa join na ku join no besha nini kuna package ya $24 ya $1.9 na igi hau ya $9 wa join ile urikorwo na advantage ya ukorwo na priority to videos taru video eko ya hwaini we remember thaici ni ugohata ni ugrakorwo ukimiona ona aria ngemetereire iraingira 6 iyo itagwo early access to our videos no ukorwo ukijoin hau na no ukorwo bado subscription ndirihagio kujoin kana kujoin gutika member wa channel kuni kukurihagio na weka uguo all that money irathie na mbere ko support channel ino ya muhia wa maingi tucokerie muthenya wa umuthi na nguririkanie tabarira itu ni nyithirio ni kambuni ya wigithia ya Emmaus Properties Limited. Emmaus Properties Limited ni kambuni ya wendia wa migunda no turendia kuria matu no turendia kuria Naivasha no turendia kuria Makutano oro hamwe na kuria mwena wa Gitengera ni horo mwega wa kuria mwena wa matu twina brot cia ciringi 430 ingi cia ciringi 350 na ingi cia ciringi 299 ungenda uko ukigithia project ini ici urafatara uhure thimu namba iragira house screen ini yaku waraniria na mama Emmaus ukorwo ukigwatira information makiria kana uthie haria Jewel Complex hau kurigania na TRM wabata hau 4th floor ni ukorwo ugikinya office ini cia Emmaus ukorwo kimenyithio maundu maya makiri mothe ungenda ukorwo hindu kigithia ndu na mbeca ciothe urafatara ukorwo na ciringi 30 nginya 50 ukaigirira deposit yaku ukariha kahora warikia kuriha gwako ukigwatira kamugunda itikira kugithia na Emmaus tondu ni makoretwo magifacilitate mawira maitu guku nigi twakimariha na kumahurira imenyithia ta ici ni kambuni ina wigiriki thenya umuthi twacokereria na ndina mwanake ukoretwo very vocal kure mitambo-ini ya TikTok oro hamwe na Facebook ni akoragwo nginya na feeding program ya gukorwo akihia ciana cia street irio na ni akoretwo bado nginya vocal maundu-ini maria mako magithie na mbere bururi-ini uyu hindi atoi na maandamano ma Gen Z hindi atoi na Kikuyu yakamwana karia getagwo Jeff ni mwanake ngumwita online activist onako ni agithia ground ona kuu akoragwo ya activist uguo iteguteaga na ni aturutire rwimbo bado uguo iteguteaga mahinda gitikiria ngoge introduce mugeni witu atugeithie tucoke tukorwo tugithie na mbere. Good morning brother. Good morning too. Karibu sana. Asante sana, niko salama sana. Ndikana maikio ni rako higa. Asante sawa, ni sawa. Ni sawa. Karirogo ni gukuya ona ikarogo. Ni sawa. Good. Karibu sana. Asante sana. Koretwo hana atia. Ni ndi mzima na ndiri na uru. Niguo. Okoria ndakeria ugitikira ona ngoro hakiri ona hinya. Ono harito ore ono harito. Ground ira mutwara ngata. Ground tija. Ground tigenu. Tikwega. Tikwega. Mai we. Tikorere. Tukuga ta kamanda wakio iworio ni kwega tiga kuwa ni kwega na tikwega. Uga tikwega. Tikwega. Gutire ndi ungihiuha no hore. Aha. Tikwega. Riu ndundo wa mundu rakuona rita ria mbere guku. No nyende we introduce uturoria wikaga. Tucoke tukothithie na mbere. Thank you muno mwiroreri wa channel eno ya muhia wa maingi. Ni njitagwo kahiga soso. Rino ritwa riria andu manjui muno ria mitandao. No ritwa ria kwa njitagwo John Diso wa Boy. Okay. Na ndimo njiro wa bari ya Kihara. Na muthenya ni tuga ni thayo. Niguo. Na nie ngoragwo ndi brand ambassador
ndoga ndutaga wira na kambuni etagwo Golden Dreams twendagia migunda ndutaga wira na kambuni ya Zunguka Africa na Vero Dreads kuria Karati na tuthondekaga njuĩrĩ na makiria moguo ni muruti wa biashara na no ndutaga wira wa ukui otoguo uranyona ngua boda na ni ciamani kuria gwitu na ni heaya ciana cia street irio maita meri o wiki Monday na Friday rĩu kahinda karorete ka mĩaka 3 na pia oho nĩ thomithagia ciana citehotete ndĩ na ciana 4 ciĩ thukuru na ndurutaga wĩra ũcio ndĩ wika. Credit goes to my TikTok fraternity nĩ makoretwo manyitĩrĩire na njĩra nene mũno ona kambuni icio ndutaga nacio wĩra nĩ cinyitĩrĩire na njĩra nene mũno thĩinĩ wa maũndũ mau mothe njĩkaga. Otherwise korwo ingiuga ndutaga wĩra ũcio ndĩ nyiki gĩkorwo ngĩaria maheni nĩ tondũ ona mapato makwa magatuthino matingĩnjĩtĩkĩria na no akĩona uchumi naguo ũyũ ũrĩa ũgĩtwĩkire. Wow. Yes. Wow. Karibu sana. Asante. Na hĩndĩ ũrĩthiĩ rĩmwe gũtwarĩra ciana rĩ ũrĩnjĩta mũthenya ũmwe. Uko karibu sana. Nĩ kũrana ũtũranĩtwo no nyende ona ni njoke na ona ninge gwatire kirathimo. Karibu sana. Riu ri biashara ya ukui gutwara ate? Kuno tureyumia tutiri undu ungi tungika no kwiyumia tureyumia ona maica magĩa goro ona kana maica mathi iguru tondu hokwaria uma ri maica mario no mario iguru na tondu maica marathi iguru ri ona uthii wa na mbere gutiri mawira ma turaruta ma nduthi ri marenda environment conducive. Ndageri kuga atiriri no ugikorwo ona mbeca gutikiri na korwo farira ndirarutira wira ucio ri ni thondeke uguo na ndona customer ri mandihe 50-50 ri ni nguhiuka na ihenya tondu bara ni nje ndigutuanga ngari yakwa ndiguthi garage tigangithi service. Otherwise riu ri bara ni njuru pio na mbeca gutiri kuguo na mundu ndungimurihia makiria ma ciringi 100 tondu niramenya ndai ona na bado ka distance iri urathii kurihia mbeca icio ri bara ri no njuru. So at the end of the day wakorora ate mathaa maingi barabara ukira maria ungiate ukira the real actual time ungiatwara customer ucio na ihenya. Yeah. Wow. Uguo mahinda ni marito maguta namo I understand me marorete ciringi 100 me tenda gukwira atiriri mwathani oi ni njuni warutaga maguta me raithi thaici me iguru uhoro cio ndikwenda kuthii muno no mana kihoto ni atiriri ni tuhinyiririkite muno ta twarithia boda na twatwarithia boda ona twarithia matatu ona kana mundu wi ngari yake aingi ona nira matiga ngari micii kana ngari ikamumiria akinya stage agatihithia ngari akoya matatu akaimira nayo Nairobi because right now maguta me iguru iko juu sana na rikorwo ni ta hindi ya Uhuru riria maguta turagura ciringi 70 lita imwe na no wakiri no thii wa na mbere wega fiu anari go ugiatia ni ndirarigwo muno uri ingiuga tondu ariri ona hindi ya Uhuru maguta mari na raithi no kwari no thii wa na mbere no kwathomagwo ciana no ciathomaga no gwakagwo mabarabara no gwakagwo mathibitari maundu maria mangi mothe no mekikaga kaitha ici kari githie guthia na mbere kiu nikio kiuria kia mundu wothe ona mwiroreri na nikio njugire muthiri ngukure hapa na ino twariririe maundu maria mara affect wewe maundu maingi ureka ukui-ini also ni njui ta riu uguo ni nyona ni uteithagia andu na ni wega utwire initiative ino ya uteithia uria yambirie uria rathi kwa hinda ni getha njurie kiuria kiria ndenda kuria horo wa guteithia nike njuge ni undu ukoragwo wi thiini wa mundu tondu kwiragwo kuheana nduheanaga tondu ni uria wina nyingi aca muheani ni uria ona wiheanaga we mwene muheani ti uria uheanaga kindu kironeka na maitho muno tondu uria mundu uria wihothaga ye mwenyewe. Riu ni ha kuheana ri ndanjirie tondu wa mbere ni ndiri aciari ndiri mami ndiri baba andu manjuita kahe ga cucu ona cucu ndiri guka ndiri ni makuirwo ni covid na mundu ndigitwo nake ni brother yakwa munini ni mukuru gwitu turi eri na ni ndiretwo na thina wiho muingi muno riu ni rugano rwa muthenya ungi kuguo kaundu gaka kuheana ri ni tondu wa maria ngereire uria nderetwo thina uria ngereire muhia ni maria ngereire agikorwo ni umuthi ngoragwo ndi muoyo umuthi ni kuri Ngai wa ihinda ringi ni kuri Ngai. So it's inspired from your own story. Yes.
Yes. Riu ri kiuria kwa kiuma riri hindi ria uguteithia to nani ndanagiri gwika maundu macio andu aingi muno ni mokaga hindi mauna ni urateithia andu tha ici ri urakorwo ni andu taigana on a daily basis mena mathina we tonona ira he hindi muthuri ugwitwo Mr Wonderful Karango wa Muraya arani postire just the other day Facebook credit na muthuri ucio ani post gwiciria andu makionire anga tande mbeca muno to ni uragiteithia ona ndikuga ni ekire uru tondu ekire wega muno tondu gukire mundu wamenyire hindi yo ta njui na kurio brand singienda ndute wira nacio kugerera post teyo but let me tell you kuma muthenya ucio DM siria mandunganite nacio ni ona ira niguo ndireraga base yakwa ngiatirire ona korwo mundu ni oragio nie ndingikanenda kumenyekana ndingikanenda ni andu uria maroka tondu mundu uyu oka kuri we ena ngoro ya ati haha niho mwisho na ndariria mundu uyu ni ekundeithia so unfortunate agikora ona we mwenyewe ni struggle gwika atia ona we mwenyewe no struggle to make the ends meet so trying to explain to that person ate woi madiriri na umenye ni umwaririe na tone iho ate guku misunderstand because rau ningi na kuoko online maroraga kaundu kanini wani kuone uguo fraternity ya online ndenda kumenya kana ni ma niguo ati kana guthikiria the other side ukundragwo ku online wenda kueka mukwa woe so ni umwaririe mundu uyu ma kahora taugo ngiara njuririe uhotaga gufida ndu makiria maigana rimwe no ni ndirakuhoya support kanjira nduri it hurt me na uma na kihoto nginya ndirari na fuliza thimu-ini yakwa. Yeah, I understand. You see? So guku online ri kegwire gutire tiate ni ndiraho ndigejuge ndihotaga no na mundu tocio ugwitwo Karango niwe ukiuikaine muno guteithia muthuri tocio agiguikaria thi akwire ma DMs iria ciothe atunganaga nacio daily ona ni akona favor ya kumenya nguthi guku na ndige guku because it is very tiresome and sometimes ni hakinyaga mundu hakinya handu mundu akoigana na koroni ndoi ndigiendire gutuika ndigiendire guka limelight ine yeah. Wow, andu ni maragerera mathina maingi tondu na ni DMs yakwa ni kurigana hindi ndaheaga andu support Facebook riu tha ici nginya ni njikira kindu comment nibaie sapa leo mkuu akinitumia hata 100. Yes, ugiakora mtoto anataka para people are suffering andu ni marasafara kuja so much ona ti uhoro ati ona wako hitha it's very evident uhoro wa activism kahiga shosho uhoro wa activism ni nguonete kundu kuingi akonire hindi ya Jeff Mwathi kora twahetagia rithathi akona hindi ya maandamano ma Gen Z naguo kuu no hakuhi tuhurwo marithathi we ona ningi Gachagua hagurwo oi mahindi ya cira wambiriirie tatire kiundu iki activism kiambiriirie ho about activism let's say ni hari ariri ukoragwo uhotaga gutambura atiriri thiku cia mfata muno muturire-ini uyu waku ri ni igiri tu wanyita ya gukua gutira makania uciarwo ni waciarirwo wanyita uciarwo riri wekire atia uguo tigitie thiku ino imwe ya gukua riu kiuria ni giki ugakua atia kiu ni kio iko kiuria kira kinene muno no ndu uria nyenda kwira mundu ni ati gukua nigo utire gukua gwa gutherukio na utire gukua gwa gukarangwo na uria ngui guthagwo ni ngari haria bara igatamburukia maguru uguo no uguo mundu aguthagwo ni ngari agatamburukia maguru hatiko tofauti na ndutinda ugikua kuma rucine ati ukuire nginya thinacara cia hwaine ukua ni one touch you are gone riu ri wamenya uguo ri ugakorwo wi mundu utagikorwo ki intimidatwo kana wi mundu utaragura guoya ati we ndukanjire uguo ndigako ndwike uguo ugika munene then tuciragirire after that yes you know wamenya uguo ri na mandiko ni maigaga iguoya na magui kahigirio na ku nja itura tini ndirauga ni mandiko sasa ndagenjita kiguoya niki ukenjita kiguoya ti tokenjita kigui uguo guoya nduguraga ai na ni wako gika activism muno na I don't know ni barata ndi kugeragera hindi no reka maundu ma activism
threats na intimidations. Obidi na karodo. Iria ndana kioya. Mara ni uhurirwo thimu utuku. Werwo anga ndukatice kuma nja. Mara ntugucaria ntuyuthiana gatuthi. Mara agatia. Tumaundu tuingi ona gukorwo ni end of confrontation ni uguo. Haya ndanakona incidents githi gutwara ciana irio taoni. Ni gatungana na ngari kino. Handu etagwo kino. No la tuthia nake ndimwiraga. Wona twanyita barabara. Uikare raini ya gatagati. Ni nyendete raini ya gatagati muno. Na raini ya ihiga-ini. Raini icio ciere ndiciendete muno. Na nona mundu uria utwarithagia nduthi. Mutwarithia wothe wa nduthi. Mundu wothe o the secret behind raini ya gatagati na raini ya mwisho. Ni very rare muno mundu ucio ne accident barabara. Kuna mutino? Ni very rare. Wira-ini ya mwisho ri uko overtake rwako. Kungi overtake. Wira-ini no ihiga-ini. Hau mundu no agethire mweno. Exactly. Angikoe na ihenya yake atia? Ahituke. Haya wira-ini ya gatagati ri no ngikugutha from the back. Nakorwo ngari ikirithwo ku break. Nakorwo ngari dire break. Exactly. Arakuona clear. Exactly. No ru mwena wa nja ri. Mwena wa nja umenya nikuo kwina service ku matatu ciraigira cikiumaga. Mwena wa nja umenya mundu wina kiunuhu ni eguka na gutindike tondu hena haria ngika atia aguikiana na hau nja. No ru ndi mwena wa ihiga ku njikiriko. Riu he mundu watufuatanire na ithuĩ kuma handu etagwo Zambezi. Akiona andu amatirauma mwena wa ihiga tondu nda mwatiza kuma mwena wa ihiga. We nwe wina muoyo wakwa. So ria twakinyire kino handu tubampu-ini niho manjirire. Na we wimenyerere. Ndio yale incident iho ya mbere fiu. We? Ni rugano ruriku wekite nigetha meke ri. Hero rwari rugano ndigũtinda ngĩgweta no ngwĩcia nĩ ũrũĩ na nĩ ũgwetire haha. No kahinda kau ri tondu gwagĩthire thutha magoti na andũ ri akiuga bũrũri ũyũ nĩ wa mawatho. Nĩguo. Nĩ sawa. No hĩndĩ ĩyo yarĩ ya mbere incident ĩrĩa nani hapenera highway barabara. Ingĩ ingĩ nĩ tarĩu hĩndĩ ĩno ya maandamano ma Gen Z. Maandamano nĩ ndananyitwo. Ni nganyitwo gaikio rori-ini. Na gaikio rori-ini na murata kuu thiini gatungana na madamu akandora uguo. Kandora madamu ucio akenda kuhura ruhinga muria wa njuri aki. Wa njuri aki na ni haki ciaku ndiratetera. Niguo. Ukigura pampa ciringi 30. Twendo migurege. Na nie ndiragura 30 hatire no tiganu. Niguo. Ukihinyiririo no ndirahinyiririo. Kumbe madamu ucio endaga kugura kuhana ta arenda kuonia aria me ngari-ini o thigaria cigari-ini iyo against nie bado. But rĩrĩa ngari yathire hanini makiuma madamu ucio akicuruka nani. Kinjira I'm your fan. Just leave. Wow. Yes. Na nikapost your story by the way. Na nikapost your story na tu incidents tuingi guku utatindagirira riu tondu riu agikoo mundu areka uguo arakwira ni egwika ri kaga agika ri mundu agikona ndakwira sasa ni gwikeka. Exactly. So activism ni koretwo I mean it has its dangers, right? Sana kwanza na itirakobakia. What keeps you going? Tondu ni ndigite icero mere thina ndakwira muthenya wa gukua no umwe no ona tiga tutigane nawe kihonge giki niki kigiria kikugwire mutu okire tuli nawe ha interview ino ona tiga na mutiri munene muno ni ukuigwo gike kaure gaka kanini do you know ndiwe kana ni kanya mutakaria kaunkiuma hara iguru akona urito hana atia kage kuringa hana wathie tuli nawe ha interview ini ha no cio thire so gukua kukufa ni kukufa tu hakuna kifo imekaangwa bro. Hai tu uhoro wa riri uhoro wa ndona ni waria muno hindi ino ya mutongorio wa kuria mathira. Our president, our former DP. Ndona ni waria muno na uhoro ucio ni ndironie ni uragukirire ni uradurire na tonie asa tonie ndona mundu wothe mugikuyu wa kirima okorirwo we wa kuhikwo nawe we wa Nyang'ori. Nugo ndiraugite ngika video akona agikoe wa kuhikwo nawe we wa kabira ri ni turaku understand nduri na feelings any but nona mundu wothe wa kirima
mundu wothe kwanja andu mahikanitie nje nio mararira gathira muno tondu gutire mundu utararira makasiriko. Everybody was having some funny angers. Kila mtu alikuwa na anger issues like mundu wothe tuwe na makasiriko like hatire ndu mundu akuheteirie hatire ndu mundu agwikire no igwa mapiu piu we murakaru na hatire kile kurakaririe ukaririo na mundu kama betigana nani na hakuna kitu amekufanyia. Everybody has anger. This thing affected us. Nikumenya ni twahuthirirwo. Yeah. Just that. Nikumenya ni twahuthirirwo. Ni hakwa kira ndakaria ndi ta mundu kiumbe nie wa mbere ngithi guthurana ndathurire Ruto ni undu wa Gachagua hakwa ndi John gitumi ni giki at least ndona haria iguru hena mundu ingihokera bururi wakwa tondu ni bururi wakwa ti witu ni wakwa nona ndona hena mundu ingihokera mundu uria wokire akinjariria akinjiguithia akini convince fata wa guthura Kenya kwanza wanyita ni ndamuthurie tondu ni ani convince the reason as to why I should vote for them. Otherwise I had another option ni ingia votire rao ni hari na Wajakoya. You know, we had other options. But now, nili choose kuvote yeye ama Kenya Kwanza government because there was someone from the mountain whom I trusted so much with my vote. Exactly. You see? Now, you used us to gain power. Because the guy had popularity in Mount Kenya, of course. We can only, it is only a fool, it is only a fool ogiuga Gachagua ndari na say thini wa Mount Kenya. You see? Riu ni ndamuhete tondu ena say thini wa kirima ni mundu ungituringia haria hangi. Nona? Riu kira kia ndakaririe ni kuona atiriri ora ni ndathurite na kura yakwa ni araingatirwo ni kura citakinyite 300 si andu mai 290 something wanyita kira kiu nikio kia ona ti deputy ona ti president nie I don't even have any bitterness with the president. President is mature enough to make his own decisions. Exactly. You see? But whoever voted yes or no, that is where we draw the line. Ground ira ugate lukire kia gikwire riu kire kia gikwire my friend wenda ku let me give these politicians because they are politicians, they are not leaders now. We don't have leaders. We have several leaders, by the way. In our parliament, we have several leaders. The others are politicians. Ni ateti. Ti atongoria. Na ndio kana ni hali tofauti ya indo ciere. There's a very big difference between muteti na mutongoria. Very big difference. Ni undu wa mwiroreri. Ni undu wa mwiroreri ri. Muteti ni mundu uria ukira rucini kuhura kanua. Tugwika tuike iharo cia mbeca gado cia thire ikuruka. Mutongoria ni mundu uria ukiraga rucini agathi constituency ini yake guthikiriria mateta na mafata ma andu aria mamuthurire guruta wira thiini wa constituency yake na gwika kuringana na uria aria mamuthurire marenda wanyita. That is the difference between muteti na mutongoria. Muteti akenagia munene wake, mutongoria akenagia aria mamuthurite. Ndio twanyitana. Muteti akenagia munene wake, no mutongoria akenagia aria mamuigite gitine kiriko gitine kiu. A very good example. Turare na ajumbe aingi muno marakenirie party leader na guthura yes wanyita onoka kwa marauga ni marekirwo kindu gitagwo intimidation nigetha mathure yes nona nigetha tu makenie party leader no hena uri uraigire ni no wanyita ararugama na murugamo wake ararugama ti ona muno ti wake ni wa aria mamutwarite ku aria mamuikirie kura tondu ndaikeno twi nawe haha mubunge uri ukamenya ukenda kugwa rucini tene ni uri ugokira na kiugo UDA thiini wa Mount Kenya 2027 yes marathukirie uri ugoka na kiu kiugo thiini wa Mount Kenya trust you me and mark my words today ona ni jugeta Mr. Professor Aturi I'm not a prophet but mark my words magutiri ukahituka na kiugo UDA thiini wa Mount Kenya kirima-ini utire
jeshi ya nduthi rugate ground jeshi ya nduthi ona ĩroiga twetie Jubilee tucokie Jubilee ni kiama gitu tutakire na kiama tugithi haria na hau niho twahingiciirwo ona twakueirwo wana kiuthi giki gitiarirwo tinarirwo 2022 kiaritwo tene tondu kwamenyekanaga andu amoka matari na no ithuĩ tutari na kiama ithuĩ ANC mena kiama kiao hau tucoka tukionio tiriri uria ungiratũtetera ndeke no tukionio ni mũru ni kiundu giari gibange kuumaga tene yes na wenda kumenya undu uyu wari mubange and by the way me I don't dirajaji Gachagua kwa impeach gwake because it was planned. If you can remember, there was a video that was circulating about Joho hindi ya campaign. Joho ni yari by the way anyita na ndo ndio makiuga ati akogwe prophet Joho na kagigwa ko hindi ya campaigns the CS now Joho ni augire na akiuga wega muno Kiambu ndio kabukana gatundu tono ni ndirikanaga arageria andu akirima akiuga atiriri nyinyi watu wa mlima munataka kutumiwa muingize serikali Gachagua akue hapo lakini wakipata serikali watafuta Gachagua waweke yule wanataka. That is Joho's statement. Come to pass. And now it is happening. What does that one tells you? It was already tabled. Na Joho akiigua karumas. Na niko kagwika kabeni na ayuka kwira andu. Riu ithuĩ nitwakeiguire. Uri gitama kiarire. So everything was already set. Nitwamenyekanaga tureke andu aya moke matari na kiama nigetha ona igakorwo njira huthu muno ya kumaingata matigakorwo establish ite ta ikena tongirũgama na kiama kiriko tha ici mundu wa kirimo na acio twina obunge ri acio twina obunge UDA ni kiama kiana kuria ruguru tigitu twanyitana acio me bunge tha ici ri mundu atakauma na kiama giake gia Gikuyu-ini ri ndakwira gutiri ukarũgama na UDA ahituke kwaja gwitu nginya gwitu mucie Gikuyu Kikuyu constituency mubunge wakwa nyondo marauga ate ground ndakwira atiriri gutire mundu ukarũgama na kiugo UDA ahituke thiini wa kirima gutire mubunge urendetwo akendwo pio such that nie ni ndathire studio na ngeinira mubunge wa gwitu Gikuyu rwimbo na ni ndimutamburite muno nginya ndaika-ini ino Kimana ico ngwani mutamburite muno na ngimurutira rwimbo ruria rwatumire tukarira gwitu rwimbo rurendo rura muno tondu muiga atiriri ndaheirwo milioni 1 nigetha nyine rwimbo ru rwimbo rurendo rura muno tondu muiga ni ndamendirie thutha wa maundu maria makiri kuo ndaika-ini ino no ni ngĩina rwimbo rũu rĩ ndainaga rwimbo rũu tondũ ndendete Kimani wa Icũng'wa na nĩ ndĩmwendete no rĩu maũndũ marĩa acokete gũtũgereria thutha mũtheri rĩ kana mũrũgamo ũrĩa wĩ wake ndagĩka-inĩ ĩno rĩ nĩguo niĩ hakwa ndĩ John ndĩta mũndũ kĩũmbe ũtarangenia ndimũthũire in person. In fact ona ndĩna namba yake hana nĩtwaragia but in matters to do with politics standards right now harĩa arũgamĩire niĩ ndirĩ hau niĩ ndĩ niĩ na nĩ njĩraga arĩa othe maigaga nĩ ndainire rwimbo nĩ ndainire nĩ sawa no mbeca icio maigaga ndarĩhirwo milioni 1 nĩ ndiaheirwo milioni 1. In fact niĩ ona ndiendaga mbeca niĩ ndendaga tu njetherwo handũ ingĩingĩra heo wĩra wanyita no ngakiona atĩrĩrĩ agĩkorwo na Ngaruiya na nĩwe wakĩinagĩra president ndakĩheirwo wĩra rĩ no niĩ no niĩ na Ngaruiya kwanja kendie kwaria hothe mathiaga niwe wainaga na nĩ andu to nĩ anjurũririe stage-inĩ kwanja ndigane na ndeto icio ndamuoheire muthuri ucio ndamuoheire muno nĩ mwega muno nĩngoka kũmũsupport nĩngoka kũmũsupport tiga Kimani rĩ he rwĩmbo rũngĩ Kimani ndabũine rwĩmbo rĩnagwo atĩrĩrĩ Gikuyu turaiga mundu no wa Icũng'wa mũmbunge witũ turoiga no wa Icũng'wa na tigiti wa kiama kia UDA wĩra nĩ wĩra reke wĩra warie rwĩmbo no rũine kũ tia kũnjĩra kana no nyine nona Gikuyu town nĩ thiaga ngathi na mask nĩ gwitũ mũciĩ but mimi uvaa mask sana nĩ njĩkĩraga mask kaingĩ because he mũndũ tu gũkorwo na bitterness yake
Andu makona bitterness. You know, kwe mundu tu ukona bitterness. Aganjira we nwe watinda guku gituini atinda rori iguru we nwe watuini but hindio ndekaga uguo tondu ndendete thirikari ino tondu ndoi uria yatwiraga promises iria yatuheaga ri niguo igeka atia ika deliver of which it was every person's will. Nona Kimani ndakwira ndimuthuire in personal grounds no riu murugamo uria arugama naguo ndagika-ini ino ri niguo ni ata mundu atangi ni force njike atia njitikire asa no riria mundu amenyire mana uru ri hau niho amenya haria gufuata rugo rungiri onoko ni ruikaru hanini ri riri yako nĩ gũconoka rũrũngũ-inĩ rako nĩ thoni na ũrĩa twagathĩrĩria andũ aya tũkĩaga nĩ twaringa rũĩ kai ndũgatũruta irima rĩrĩ ruona ũyũ mũhunjia mwendia wa ngũkũ no acenjie na rĩkorwo nĩ tuoĩ nĩ makwĩrĩrwo ti kũneo Uhuru ageririe gũtwĩra tũkĩmwĩra tũtingĩbangwo ageririe gũtũthaitha tũkĩutura mwetha na toci rugameria hau rugameria hau niruo rumuro ni mukuru na hare YouTube-ini ya kahiga acuca rubero rukiruta ri na mwena your brother haha mundu gwitwo Isaiah ri how did you think of kuruta rwimbo tondu uratwarana na mahinda maya ona ti mahinda maya rumite mbere ya mahinda maya tu of course ni riri hari na riri ni kuri maundu ni kuri kiundu kiho uini ri uini ungikoria mundu wothe muini kiuria giki ri gwiciria ni agagucokerera gukwira music is like art. Music is an art, is art. Yeah, it's art. Anyita uini ni ta art. Ngiuga uini ni ta art ndageri kuga atiriri tuikarite nawe haha uguo ri no nyone kaundu mucori egukorwo agiciria uria angicora nyumba ino no ni njikarite haha no ngorwo ngiciria uria he nyumba ino ingiruta rwimbo onyita ni ngirora uguo ndirarora uguo ngona rwimbo ndita haha ndi uguo ndirarora haha uguo ngaririkana no nyine rwimbo ndi haha na rutwike rwimbo onyita koguo ri tukina rwimbo ruru ri ni kuona twarorire tukiona he asa na ndio mauruma asa matiare kuo in fact rwimbo ruru rwari rwa hindi ya Gen Z maandamano hau niho nderire Isaya ai muthuri tuikare thi ndina kaundu karangia gaka ABCD agiuka na side ciake na nigiuka na side ciakwa tugicombine tugi studio and that is it na nuro ginya tha ici niguo rutura ici ndio rura trend yeah ici ndio ruraria kuri tha ici na niratwarana na mahinda ratwarana mahinda na twahingicirwo o ringi Uhuru uria twarumaga Uhuru uria twamenaga Uhuru uria tuorotaga Uhuru uria wetagwo ciugo ciothe niguo ikeno niwe turetha na toci andu othe maramwetha kumwetha aici turamwetha na toci uwe mutitigera hende mukwina nyimbo ta ici kana njokio haria uria unjirire ngwirire atiriri muthenya wa gukua ni umwe na wa guciarwo ni umwe haya na ningi tarakiruma mundu hatiri mundu uraruma asa turakiuga kwi aria magurirwo na kwi aria marugamite tau thiini wa Kenya no utoe murugamo wa Senate Karongo Athang'wa ni tui he mundu toy acha na ikeno guku Kenya no yothe no utoe murugamo wa Senate Gacheri everybody knows I mean MP Gacheri he mundu toy andu othe ni maramenya na ikeno ri no utoe murugamo wa Gathoni wa Mucomba ni tui no utoe murugamo wa Muratha no sasa ona andu othe ni mwe gukunja sasa na riu ri hatire na thina no umana na kihoto ni atiriri ma ihana thangari niguo ona ungimeigirira kogoga haha kana kagoto no ikaumira ndikamakanie kaumira ri ikaumira ha no ukamithikira haha ikaumirira ha aria yes wow uguo no njage kwaria no hingwo kanwa ndikarie no hingwo kanwa ndikarie we no hingwo kanwa ndukarie no ni unginiaga weka atia ni akaria gicigo gitu kia Mount Kenya ri tha ici ri ureciria maundu maya mothe mara affect muikari wa Mount Kenya atia muikari wa Mount Kenya ketuge ni mumene
na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ no ũndũ ũrĩa ũrandakaria nĩ kuona atirĩrĩ turamenwo na ithuĩ tukemena na njira imwe ya kuga nĩ turemena nĩ rĩrĩ na nĩ turamenwo nĩ kuga atirĩrĩ thĩinĩ wa tũgĩthoma history rĩ nĩ tuoĩ nĩ kũrĩ culture and traditions nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo culture and traditions niĩ ngũrĩte njũĩ ndĩ Mũgĩkũyũ wanyita na nĩ ndoĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ 42 tribes hĩndĩ ĩyo twathomaga tiga thaa ici ndĩrakĩigua nĩ 48 nĩ ũndũ wa iria irakĩongererwo but tũgĩthoma history tweragwo twĩna 42 tribes tribes nĩ kuga atĩa ndũrĩrĩ 40 na cigana na igĩrĩ wanyita ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa rũrĩrĩ rũrĩa rũraria rĩ tiguo rũrĩa rũraria na mĩkĩre ya maũndũ yarĩa rĩ tio yarĩa na tio yarĩa angĩ o andũ na formation ya culture yao woka gwĩ culture ya Mũgĩkũyũ rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mabuatagwo kana maũndũ marĩa Mũgĩkũyũ ekaga nĩgetha etwo Mũgĩkũyũ ta thaa ici we ingĩkũria wĩtĩkĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwatiganĩirwo wĩtĩkĩra nĩ rwatiganĩirio we mwenyewe ngũrie kiugo Mũgĩkũyũ nĩ kuga atĩa ũngĩnjokeria atĩa Mũgĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ that is the definition of the word Gĩkũyũ kana Mũgĩkũyũ mũgĩ kũrĩ ũyũ wanyita kĩu nĩkĩo kiugo kĩa nĩguo rĩtwa rĩa nĩyo definition ya Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ rĩ nĩ marĩ mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ marĩ ũrĩa mahoya Ngai yao o ta ũrĩa kwa Njaruo tũgĩkũra tweragwo Ngai ya Njaruo yarĩ anga handũ mũtĩ-inĩ anga atĩa maĩ-inĩ anga handũ maũndũ he maũndũ mau marĩa tweragwo tũgĩthoma nĩguo Mũgĩkũyũ he ũrĩa ahoyaga Ngai wake na Mũgĩkũyũ oĩ Ngai wake akorwo Kĩrĩnyaga no ndagĩka ĩno mũhĩa wa maingĩ ũngĩrũgama haha woe moko igũrũ ũguo uge thai thathaia Ngai thai ũrĩa Mũgĩkũyũ ahoyaga nĩ wetwo marĩtwa nĩ wetwo marĩtwa nĩ werwo nginya nĩ ũrabanga kũruithia mũtumia waku nĩ ũrabanga gaga gwĩka atĩa anga nĩ ũraita thakame gũita thakame of course ũndũire-inĩ witũ gũitagwo thakame ĩna gĩtũmi no ndagĩka ĩno kũngĩtuĩka atĩ nĩ twaiguĩka haha nĩ twoka kũrĩa mbũri haha kana hena mbũri yaitũ haha ya kũhorohia maũndũ marĩa tũrarakaranĩtie na mũhĩa wa mũingĩ twathĩnjaga bũri haha twaita thakame twahorohia kũhorohia nĩ kũhoreria maũndũ marĩa mararĩ ho tũnine maũndũ marĩkũ nĩ wiguĩke nĩ waitaga bũri haha thakame twarĩanĩra gwatuĩka nĩ twanyua muma anyita I mean Mũgĩkũyũ aina nyĩmbo citũ kwĩna nyĩmbo iria ciĩ citũ cia gũkũ kĩrĩma-inĩ cia ũndũire na gũtirĩ andũ matarĩ nyĩmbo ciao na ndakwĩra ũguo wathiĩ kwa Maragũri mararaga makĩina ũtukũ mũgima kwanja hĩndĩ ya irua mararaga makĩina ũtukũ mũgima mararaga magĩthiĩ gũgakĩa hĩndĩ itũ nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo mũmbũro nĩ nyĩmbo iria twararaga tũkĩina cia Ũgĩkũyũ nĩgetha mũndũ mwanake agĩthiĩ agĩke atĩa akagimare no ndagĩka-inĩ ĩno wa mũratha witũ women rep ararũgamire raiga cia nĩ mũngĩkĩ anake acio nĩ mũngĩkĩ nĩo maina nyĩmbo icio arauga tugĩrwo mbu mũciari wa mũtumia akĩhũrithia mbu cia ciana ciake nĩwe kũu nĩ kũnina ũndũire-inĩ witũ Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũnina ciana ciaku nĩ kũnina nginya rũciaro rwaku kugĩra mwana waku mbu nĩ kũnina rũciaro rwaku ngarigwo atĩrĩrĩ kandũ aya matarĩ atonyi mũtonyi nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga kũrĩ we agakũhe rũgano kana agagũbundithia agagũthomithia gũkũrũnga agathiĩ na atonyi makĩrĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ twagĩtwo Mũgĩkĩrĩ nĩ ũndũ tu nĩ waina rwĩmbo rĩ okay ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ ũrĩkũ niĩ no nyende magĩtwĩre ũndũire witũ nĩ ũrĩkũ do you feel Mũgĩkũyũ nĩ atuĩka targeted very much because ona na gũkũ njarĩ Mũgĩkũyũ nĩ aranyitwo na rĩtie igũrũ mũno kwanja mwanake wa Mũgĩkũyũ hatarini kwanja ũrokorwo tuma nĩ ũrerete mĩndĩga uko na shida mũndũ wothe ũrerete mĩndĩga mwanake Mũgĩkũyũ niĩ ona korwo nĩ niĩ ndacita thĩ niĩ ndacienja tondũ ndĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ gũkorwo tu na mĩndĩga mũtwe na wĩ mwanake Mũgĩkũyũ wewe wa mũngĩkĩ bila kuongea na by the way mimi ni Mũngĩkĩ maratwĩkire Mũngĩkĩ mimi ni Mũngĩkĩ kutoka mlima yes esa ndĩrakĩmaka nĩkĩ kiugo Mũngĩkĩ karĩ kuga atĩa akĩrĩ mũingĩki andũ aingĩ mumo kana tuge yani andũ aingĩ macokanĩrĩire handũ hamwe acio nĩo metagwo mũingĩ rĩtwa Mũngĩkĩ nĩ kuga mũingĩki
ni muingiki yani ni andu aingiki uguo yes marari huthira uria gutagiriire toru kiugo mungikiri marageria gutanicirĩtwo tondu tene muno hindi ya micukiri ni kwari na gikundi kiari gikananie wanyita kiria giagikaga maundu maria matagiriire ona riu ritwa riria meitanaga nario kana riria metagwo nario ni thirikari ri nirio marenda gwika atia ku revive of which ni undu muhituke niki ni mahinda na gikeno muciari mugikuyu guigua mwana wake ni uramwita mungiki muciari ucio uramuhitiria igoro na thi ngari gwatiriri kai wa muratha wathire bunge ukiheo ki tondu wa muratha we utanathie bunge we nwe wari muteteri wa mwana wa kahi boy child what happened wathie bunge gwituika thaa ici ati we nwe urata ciana ciaku mungiki tondu we tuga we gwitu Kiambu we nwe mami witu Kiambu ri wacoka waturingithiria mburi fiu wenda gutuhurunja tuthire wagitigwo gitetera airetu na tondu ni ugaciara iretu kana ni ugagia iretu ri makahikio nia aiko we waihitheri ri ikahikia hau ni mutuhitagiria na nie hakwa njugaga wa muratha ni ahitirie na njitaga giciko na ni ndamuthurire tondu nie ndi umwe wa aria mathurire thuti nie ndamuthurire ngiaga kuhe Lois scheme ngimuhe no acoka njugira mbu tondu ndiraina rwimbo rwa unduire wakwa alikosea so ngenda kuga atiriri mundu wothe wikirima ri ndukaigue wina thina ona matuhingira stadium aca ona matugiria kuina utikamake angikorwo nduraina ugatema mundu nduraina ukaruma mundu ri ithuĩ no twari kuona no ithuaya twabanĩirwo ni andu othe nginya mburu tukiowo tugithamio na no ithuaya twabanĩirwo ni nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakeru gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tukihanda ithuĩ no ithuĩ na mũgĩkũyũ ndagatiga gũtuĩka mũgĩkũrĩ ũyũ aca na mũmbunge wothe wathurire kũingata Gachagua na nĩ ngũcokera ũguo mũmbunge wothe wathurire kũingata Gachagua onawe wembe ni ule ukiona cha mwenzako kikinyolewa hata chako tia maji no kwenjo yes gaturikire ihoro ucio hau matikauge turamahura riu ri ni nguonete ukiaria uhoro wa airitu aitu makoragwo ngali oi mai turirikane nginya aria mekuria Lebanon kurarwo ni njiguaga ruo muno na ruo rũrũ rwakwa njiguaga ni ndiragira muno ciana citu ire irutaga wira Gulf wa mbere ni aingi muno na muiretu wothe thiete Gulf kuruta wira ni mundu ukoragwo agereire ruo runene muno muturire-ini andu acio nie ndimendete na ngoro yakwa yothe na ni matumaga ndire muhia muiretu wa Gulf ni atumaga nie ndire maithori tondu riri mundu uyu umenye wa mbere athire Gulf agitiga ciana mucie wanyita na mbere nene ukiri matari ciana no na mbere nene muno atigire ciana ciake mucie kwa mami wao uguo ni kuga atia ni mundu wari muhiku akiherithio ni muthuri akigerera mateso akiona thina munene muno agitua ndikureka ciana ciakwa cikue ni ng'aragu ndikureka ciana ciakwa ithekererwo ni andu ni gutarukirwo ndikureka ciana ciakwa cikare maica moru reke nyingire ndege no thie Gulf thie ngari ya indo mari ya kindu gitagwo indo cietagwo kubus ndiwe kana we kubus mari ya indo cietagwo kubus ni ta safasi no na le safasi ya bae karugo kono na mutumia kwa kiruga akamba kumithia ikamba kumithia kagarwo na miena yeri ikamba kumithio ikaigwo hau ri watu ko kama gutano guko hakite mari ya icio itare na maguta cinjethi uguo nicio maigagirira mai-ini nigetha nyamu iyo ihore mahote kuria manyita mundu aturaga aria airetu ucio mari ya indo cietagwo kubus na mai mundu uyu akomaga umuthi agokira umuthi ndiye kana ni uramenya ura ndruga uri gukoma mathaa America na mata exactly wale wanalala leo na wanaamka leo wanaamka tu leo mundu uyu atigire mwana mucie agiteo ni muthuri agithie single mother mundu uyu ahairwo pregnancy ni boyfriend akimuruga kwao kwina thina akiona ndegukiririria akioya ndege agithie mundu uyu enda mwana wake ikare maica maria memega nikio etumaga uguo na ndero kura ciana cia single mothers aria me Gulf nio ciana iria ciko ciendetwo muno ni aciari ao
iria ci Gulf tondu aciari acio me Gulf airitu acio me Gulf mena ciana ciao na iro guku Kenya na nikio metumaga nigetha ciana ciao cikare wega niguo ni we wacoka muiritu ucio ni agutumira mbeca we muciari wake kire riu kindakaragia muno muno mamu wanyu ni agutumira mbeca oya mbeca icio wale ciothe hena muiritu nguheana example nake thanks God ni turakimenyira turekire na aracoka Gulf muiritu aikarite Gulf miaka 6 arari na more than 3 point something million by the time okaga 3 point something ithabu riake we no mbeca ciake ciothe atumagira mamu wao ariho na ni mwenyewe muiritu ucio ni ani supportaga kiria yakwa feeding program o hindi ni aheaga mbeca cia irio cia ciana to a point akanjira kahe nduga struggle kuingira live mothe ni ngurugamirira wanyita muiritu ucio ni aragikinyire handu ha guka Kenya last year and I'm telling you muiritu ucio it was to her disappointment toro oe mamu wao arihagira brother yake nyumba thika kiri 10 wanyita ni mundu wakirihagwo wega madam ucio tondu angikona yake hota kurihira mamu wao brother yake thika nyumba 10,000 ciana gicagi nicio niwe urario ni irathoma na agatuma mbeca igirwo na nimona ni araigwa ni ani support mutu ucio neka ithabu riake ogwo akanjira ndina 3.6 but let me tell you riria okire ri ko ni na uku Naikuru na kuria kunene muno riria okire ri ndui ndagiuka thiete Naikuru okire agikara thika kwa brother yake ikara thika kwa brother yake ri mind you brother yake ri hindi ari hagirwo nyumba ri ndari wira no ni acoka ona wira ne koe contractor na goro na ngari ta pick up tere handa mukambu haya kumbe mamu wao atumirwo mbeca ri mari yaga na muru wa nyina na mwanake we hathika muiritu oka nikio mamu wao amenyira ati handu hauke na uko na gutire mbia rebe oikare kwa brother yaku haya aikara kwa brother yake riu ni muiritu ma Gulf anina wiki ya mbere riu akanjia gwitia mbeca ciake muiritu ucio ni akitirie mbeca ciake brother yake akamwai ni gukunengera cina mami mami ndamuhurira nja nwe wina cio cina mami ni ndire ni mami ni nie ki guikanirio jikanirio riri ringi ri muka wa muru wa nyina akira muru wa nyina ni gutigikara turi atumia eri asa ni itha ni ithie kana mwari wa nyoko athie umwe witu riu ri we no itikira mutumia waku athie to sister yaku ya ndungitikira athie sasa riu ri ni mugakira sister yaku ni ugikia bataki icagi mwage wanyu kwa nake kaya ni ndima ko itare na mbia ciakwa ni mukune mbia mukunengere hakigia gucanio ginya mai final yakirwo ni twarire mbia tutire 3.6 ciethi uguo that lady suffered depression that lady suffered low self esteem muiritu cia ikorwe muthiru piu mutu akianjia akaji kuhurira thimu akiriraga agathaitha menye uria ngumuteithia ni twakimenyirira tugwika tondu ndiakire na mbeca nie no ndahuthirire mbeca yakwa na thengio muno kwi murata ucio wakwa na agituma muiritu ucio ni aracokire riu ningi arathie ringi Gulf ucio ni aracokire arathie Gulf arathire Gulf ringi arathire Gulf ringi but this time round niwe uraigira mbia ciake so mie ni njigua ruo muno ndu airitu ya mako Gulf na ni ndu wa ciari aria mari ya mbeca cia ciana cia Gulf fiu mundu uyu nama wamenya wira uria wothe arutaga na wicoke we muciari ukaria mbeca cia mwana ucio ni kaundu ka nduraga muno o riria wewe muciari niwe ufatie ukokira mwana waku ufatie gusave o ufatie gwika o ufatie kugura kina ugui usave iki kwaja aria ni njira na ngera airitu aingi muno aria mena ciana cia tuhi aiko mami kana gaka hina we Gulf mana ndukanatise kuma Gulf utagurite na rega cunguru makamugunda handu niguo mafiu ugure handu uguo wige kagunda kau ka mwana waku tondu rira ukwerire ugacoka Kenya na mbia ciaku atumagira mamu wanyu ugakora gutire ona ciringi ona imwe although ti aciari othe mariaga ti aciari othe mariaga na aria musapotaga ciana cianyu na mugasapota iroto cia ciana cianyu ngai wa mwaro murathime muno na inyue muri ya mbeca cia ciana cianyu hatire
Urenda kunjerera igwa muiretu ndura akora muiretu online akirira mbeca ciake cinditwo ni aciari ake ciothe. Nyonete ingi muno. Ona kwa mayuka ona ira ndandikirwo message ni muiretu atunyirwo 700. Sasa sikia. Sasa sikia. Na arajire na nginya evidence no rikugarigwa atiri ngumuteithia atia. You can do nothing. Mane maundu ma family. Exactly. Noguo niguo njiraga iretu tiga gutumira mwanyu mbeca tondu onaria ndungimutwara ona ku ona ndungimutwara igotini tondu egukuria atiri ni tondu ndagukuire mieri kenda ri wandihire naki ni ndakurerire wandihire naki I mean wiigire mbeca ciaku kana invest invest woka wendie mugunda ucio cokie mbeca ciaku. You see, it pains me very much. No iretu ora mwetuma mwe Gulf Ngai wa murathime muno muno tondu mane metuma muno metumaga muno. Truth be told mametuma ukira nginya mwanaume ni muiretu othe we Gulf etuma ukira nginya mundurume sana na mundu wothe we gwituma Gulf ni ekaga maundu ma bata muno maundu manene fio anyway tukiuge atia kire tungiuga no tugire Ngai amarathime na invest maikona ugi bado tondu kuri ona kambuni ciramaiya muno ni matunyangitwo ha gutunywo ni gutunyanagwo muno uguo enda mafatare na makaragia nginya na ndutaithio tukama exactly nare na mundu agire DM yaku umutare ABCD you know kwe mundu wina bia hando Gulf kana US kana kuria kugi kana Canada ena mbeca no ndoya atiriri which is the next step should I follow no nyende ku invest no riu ri ingika atia gwanjia ha ndugetigire kuria ingira DM ini citu uria ni uguteithio ndugetikire ninge gutunywo mbeca ciaku ukiona in the name of investing ndugetikire wow nigucira ruo na hands down shuga ngucia tukurikiria hau ni twathie wega uno nguhe kanya riu ugitwire kuria wonekaga ya socials mundu ngira kurugamira kunyitira project ni cio ciaku cia street feeding tukirikia. Thank you muno rigi na social media ciakwa ciothe njitagwo kahiga social media ciakwa ciothe wabatara ukuingirwo hau TikTok wethe kahiga social official ni ukungora kou wathi Facebook kahiga social official ni ukungora kou na IG the same ni ukungora kou. Ciana cia street tuciheaga irio Monday na Friday tuciheaga irio haria Koja twina ciana cia rora igana twina ciana tuthomithagia twina muiretu we kuria Chania we kuria Chania girls twina mwanake we kuria Kirogoya boys ona iretu ere me kuria Moi girls. Maundu mau mothe ungenda kuigua we ungikira uguo wigue tu no wende utuika kiwa kirathimo. Namba yakwa ni 0723 649 642 0723 649 642. To nginya uhe mbeca ticio kindu giothe no uhurire ona oni encourage wanyita oni advice maundu-ini maria meho maria ronangie uria ronangie ka uru kanje hikahiga cucu handu ndona ni wogoma ungicenjia no guthie wega handu ndona ni weka wega keep it up na fiu no ngikigwa no ukoni support ri you still welcome. Thank you muno na nĩ ndwa platform ino yaku muhea wa maigi. Thank you muno kunyita ogeni guku kwanyu na mafans ma muhea wa maigi muni follow yes na Ngai wa murathime na YouTube channel yakwa bado njitagwo kahiga social still ugithi kuria YouTube nio ndita kahiga social the TikToker kahiga social the TikToker ngithie ku ni ukungora na tunyitanire na Ngai wa murathime. Amen. Nigugwita harigi tuko tukiriria riu maundu maria mara affect boy child. Thank you muno. Mwiroreri tutanathie muno nigucokia kahi haha twaragie maundu no tuko turi atatu na mundu ungi wa gatatu because imambo inatuhusu tutigukira ina njitagwo muhia wa maingi thengi mundu wake tabarira muthenya wa umuthi tikira gufollow kahi mitambo-ini yake yothe yokinyaniria namba ciake ni waheana namba ndaheana no njokere ni 0723 649 642. Yes. Yeah. Iyo ni namba ya kahiga shosho. Ungikorwo no ende kumu support hindi warathi guteithiriria ciana cia street kumahe irio. Bica icio urona kuguo ni akiruta wira ucio. Namba ciake ni icio. Nitucemania muthenya wa rucio mathaa otoma ndi mwendete muno. Have a good night. Itikira gutiga na kambuni ya Mouse Properties Limited. Welcome to Bethany Estate Matu. If you're looking for the perfect place to invest or build your dream home, look no further. Nestled just 2 kilometers from Garissa Highway and just an hour's drive from Nairobi, Bethany Estate offers the best of both worlds, tranquil living while staying connected to urban amenities. We're offering 1/8 acre plots, measuring 50 by 100 feet,
for an unbeatable price of just 350,000 shillings, title processing fees included. Plus, it's conveniently located near the Safaricom project, adding even more value to your investment. Bethany Estate comes with a gated community setup, ensuring your privacy and security. With ready access to water and electricity, all your essential needs are already taken care of. Whether you're looking to build a home or make a strategic investment, Bethany Estate is the perfect choice. Its proximity to major transport routes and peaceful surroundings make it ideal for anyone seeking a blend of convenience and tranquility. And here's the best part. With a deposit of just 35,000 to 50,000 shillings, you can secure your plot and pay the rest in easy installments. Plus, our pricing includes title processing fees, so you won't have to worry about any hidden costs. Contact us today to secure your plot and start your journey to owning a piece of paradise. For more details or to schedule a site visit, call 0710455421. Bethany Estate, where peace meets opportunity.